Mĩhang'o nĩ ta ĩno wabici-inĩ cia ũheani wa ibandĩ, tũrani tũgĩthutũkania ibandĩ ciothe iria ene matarĩ magĩra, rĩrĩ cirabataranĩka nĩ arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura. Rĩu tũkoretwo tũgĩcibanga kũringana na sub-location, twarĩkia tũgetĩra cigwakoya akamatwarĩra na nĩguo mahote kũregister nginyagia meta voters. Kũringana na mwandĩkithania wa andũ kaunti-inĩ ya Kiambu John Mbũgua, kũrĩ na ibandĩ makĩria ma 30,000 iria itakinyĩire ene, 10,994 nĩ cia arĩa meyandĩkithĩtie rĩa mbere, nacio 20,471 nĩ cia arĩa macenjagia na iria ciao cia mbere nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Rĩu thirikari kũgerera rũhonge rwa wathani wa matũra ĩrĩ na mũbango wa gũthutũkania ibandĩ ici na matũra nĩguo macibũ na nyinyi ao maheo ũigĩrĩrĩki wa gũtwarĩra ene nginyagia kwao mĩciĩ na mathingatwo meyandĩkithie ta aikia a kura. Machifu wameambiwa waje wachukue vitambulisho, manaibu wa machifu ili wawapelekee katika maboma zao. Wale ambao hawatapatikana tutajaribu zaidi kuwatafuta waliko ili wachukue vitambulisho vyao na waweze kujisajili kama wapiga kura, kwa sababu nataka kila mpiga kura, kila Mkenya ambaye amefika umri wa kupiga kura aweze kupiga kura. Ona thengia ya ateti kũihũrĩrĩria ng'enda cia ũkinyanĩria makiuha arĩa mateyandĩkithĩtie kumĩra na gwĩka ũguo, marauga nĩ mekũnyita itemi rĩa gũteithia wathani wa matũra kũnyagia ibandĩ ici nĩguo kũgeria gũkinyĩria namba ya aikia a kura arĩa IEBC ĩrongoreirie kuma o gĩcigo kĩa ũmbunge. Ũndũ ũngĩ tũreka nĩ kũmathomithia nĩgetha mone bata wa kuoya kura, mamenye atĩ ĩyo nĩ haki yao na nĩ wega mamenye atĩ ũgarũrũku ũrĩa marenda bũrũri wĩnao. Kaunti ya Kiambu ĩtanyĩte kuongerera aikia a kura 438 kũringana na matanya ma kamĩtĩ ya IEBC. Kind of nĩ kũringana na andũ aingĩ matiraerewa kana nĩ maraga kuona umuhimu wa gũikia kura nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo magĩthurana makona hihi matarĩ na ũteithio mũnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki.